Haja yetu sisi kama viongozi ni kuona wananchi wa Afrika Mashariki wakikuja pamoja. Hiki kituo cha hapa shabaya ya kwanza ni kurahisisha biashara. Matuko matare thutha wa bururi wa Kenya na Uganda kurugurio sesheni imwe ya ringiriro na riumiriro kauntine ya Busia, riu wonjoria wa mabururi maya meri ni wanjiriirie gwikindira weru makiria. Na kuria ujumbe kuma mabururi maya meri utabanitie monanio ma hamwe mwena wa Eldoret, itanya inene ari kwambatiria thuguri. If you see the one border, the one stop border post being opened, you see the move towards a single currency, a monetary union for the region. When you see this kind of thing happening, you've never seen this kind of thing happening. This could actually have been happening in Nairobi or Kampala. It is now percolating down right to the grassroots and being hosted by the county government. Akiaria hede ya monanio macio maria megukorwo magitabanio kwa ihinda rĩa nduko ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja Ababu na Mwamba nĩ akinyĩrĩire kĩgũni kĩnene gĩa thĩ rĩtũnũ mũgatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. This is the first expo of its kind. Uganda and Kenya have had a very good cooperation, but this time we want it practically by bringing our local goods from Uganda and local goods from Kenya and put it together as an exhibition. And we are working on in Uganda to make sure that in Busia, in Malaba, in Ruakaka, and across the entire borderline, to ensure that when you are going to transact business, you don't waste time. Atogoria matiganete ari na hamwe ni governor wa Uasin Gishu Jackson Mandago ni matetetheirie bata wa ahuri biashara kuma mabururi maya meri kurutithania wira na niguo kwararamia mieke ya thoko. Tupanue uchumi. Pana zunguka hapa Eldoret na kuuliza mimi maneno ya kazi. Na unasikia Uganda iko mahindi na pandwa iweku phosphate. Na unasikia sasa hapa watu wataanza kulia njaa bei ya unga bwana. Kwenda panda Uganda leta hapa Kenya. Thĩinĩ wa monanio maya, mĩthemba ya irio ngũrani cia kĩũndũire nĩ irehirwo hamwe arĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe wa mabũrũri maya merĩ. Rĩingĩrĩro rĩa hamwe na riumĩrĩro rĩa mũhaka wa Kenya na Uganda tirĩo rĩa mbere kũrugũrio. Kuona ihinda rĩtarĩ ithiagu, ceceni ta ĩno nĩ ĩrĩga kũrugũrio gatagatĩ ka mũhaka wa Kenya na Tanzania thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta. Thoko ya bũrũri wa Uganda nĩ ya bata makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, kuona Kenya ĩkoragwo ĩkĩendia makĩria ma indo cia gĩcunjĩ kĩa 80% bũrũri-inĩ ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.